Nĩkĩeha kĩrĩa kĩgomeire andũ a nyũmba ĩmwe gũkũ Gĩtũi Kĩharũ thutha wa mũthuri wa mũciĩ ũyũ kũragwo nĩ ekinaĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ akĩinũka. Twathiĩ ho nĩ turonire biũ nĩ mũhũre, tondũ ona ũthiũ nĩ aronekaga mũndũ ndangĩhota kũmũmenya, na nĩ tũrakĩmũkuire na ihenya mũno tũrathiĩ Kimcan Hospital, na twakinya Kimcan arakĩoneka nĩ ahurũkĩte. Kũringana na mũtumia wake na ũrĩa maikaranĩtie gwa kahinda ka mĩaka 40, augĩte mũthuriwe ndararĩ na ũru na mũndũ o wothe. Ithuĩ tũtiũĩ atĩ ithe wa Njeri arĩ thũ ĩngĩmwĩciria na njĩra ta ĩyo ya kũmũraga. Nĩ gĩko kĩmakĩtie mũingĩ gũkũ, makiuga ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ iranyihanyihĩte no rĩu nĩ ta icokereirie. Nĩ gũkoretwo na ciĩko itarĩ njega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ona ti kuma rĩu, na nĩ irakinyĩte kũhorera. Mũndũ akĩrigwo kana nĩ nyũmba atariumaga, kana nĩ nduka-inĩ atarĩthiaga, nĩ tondũ andũ acio rĩ ti andũ a kuma kũnene no andũ a itũra-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, andũ a nyũmba ĩno nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ maabitha a borithi. No twende ma investigate kĩhoto kĩonekane na tũmenye nĩ maramwĩkire ũguo. No kũmenyeke arĩa marekire ngereo culprits, tigetha twĩrĩhĩrie, ithuĩ Ngai nĩ agũtwĩrĩhĩria, nĩgetha tũmahoere macenjie na matige maũndũ macio mareka. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ, na mwĩhoko wa andũ aingĩ nĩ arĩa mangĩkorwo magĩtabania ciĩko ici mang'ethanĩrwo nao nĩguo mahuke kaimana. Haha nĩho mũtigairĩ aroragĩirwo nĩ ekinaĩ arĩa maracokire gwĩthara na nginyagia rĩu matirĩ maraikio ngono. Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtũi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.